Kaundu he kaundu ga kaunti yakwa gatinaingĩra, koguo no bado andũ no mareyumĩria. Nĩ ndĩronire kũrĩa North Eastern, ndĩrathoma piece ya warĩ kuo Senator Billow Kerrow. Ndamĩthikĩrĩria rĩ, ĩyo no ĩhote kũrehe kaũndũ andũ mekwĩyarĩria. No njuge mwena wa andũ aitũ a mũciĩ, gwĩciria maũndũ maingĩ nĩ manyitũ marĩa andũ maraugaga nĩ tũrenda kuona kĩna na kĩna, na koguo no hoe twambe tũhorerie ciaca iria tũrarĩ nacio, twambe tũrore document ĩyo, tũmĩthome na nĩ matũke tũiguane, na ngwĩciria no ĩgũka mbunge. Maũndũ mamwe matigũgĩthiĩ referendum. Ngwĩciria maũndũ mamwe mahĩtũkĩra county assembly na nĩ njũĩ mheshimiwa no akũndara ko ndĩ wrong, na moke mbunge na ti maũndũ ma gũthiĩ referendum, macio no mathiĩ na mahĩtũke. Tũtigwo na marĩa ma referendum. Moses, ukirora tondũ ndonire wa wauga maũndũ maigana ũna megiĩ riboti ĩrĩa yaumire kũrĩa Bomas, ũngĩringithania bill ĩrĩa yaumĩte Bomas na bill ĩrĩa ĩrarugũririo kũrĩa KICC kiumia kĩu tũrahĩtũkire, hihi hena maũndũ ũngiuga mega na hihi maũndũ mangĩ ũngiuga ũrĩ ona thĩna namo? Ah, reke njuge wa mbere nĩ gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macenjirio kuma Bomas, tondũ twerĩtwo gũtirĩ koma na full stop, na tũgĩcoka tũkĩrwo maũndũ marĩa magũcenjio nĩ marĩa ma editorial. No nĩ ma editorial nĩ ĩrathianga ĩragĩkĩra ĩrathiĩ na mbere mũno hau ya editorial, na nĩ ũcio nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhotani kũrĩ maũndũ ma kwaranĩrĩria na gũthikanĩrĩria, tondũ maũndũ marĩa tũigaga tũthikĩrĩrie tũtirĩ na ũru twenda maũndũ maya. Ũhoro wa borithi, police commission, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũno mũno. Niĩ hakwa kĩũmbe ũndũ ũrĩa ndĩrakuĩte naguo nĩ ũhoro wa IEBC, gũkorwo atĩ IEBC kũratuĩkaga ĩthurwo nĩ ciama, ũhoro ũcio nĩ ũrateanĩirio. Ah, koguo njuge nĩ tũrakinyire makinya maigana na mbere, na nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ bũrũri ũyũ ũngĩtũrema andũ mangĩgĩa na spirit ya kwaranĩria na ya gũthikanĩrĩria, na ũhoro wa kuga atĩ rege ndĩngĩrũgama, mamenye rege no ĩke atĩa? No ĩrũgame. No ĩrũgame, nĩgetha at least ona thani ĩgĩcenjio ya rwĩmbo rũkũinagwo ti atĩ no ĩrũgamĩrĩtwe nĩ maũndũ ma haro ĩ, ona tũgĩkĩrũgama nĩgetha andũ makĩigue nĩkĩ kĩu kĩraga mbanja, na nĩkĩo tũrenda tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. No ningĩ gacuri ndĩ na kĩeha kĩnene mũno tondũ tũrathondekire, tũratahirie maĩ, tũramongerera mũtũngi, tũracoka na gũkũ thĩ tũratura irima inene mũno nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo nomination, atĩ nĩ ũndũ wa gender rule, atĩ 360 constituency mangĩaga gũthura mũtumia ona ũmwe, tũkwenda kũnominate atumia 100 kana arũme, tondũ no magĩthure atumia atheri 180, tũgĩe na mbunge ya 540. Haya, ũcoke ũkĩongerere atandatũ arĩa kwagĩtuĩkire nĩ a special interest, moke 546. Rĩu thiĩ kũrĩa senate nakuo ũgĩkinyie 97. 94. 94, ĩ nĩ 94 kwanja tũgũkinya aigana kũrĩa ũguo, na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, ona gũikara tũrĩikaraga kũ physically, tũgaka mbunge ya double decker, amwe magĩkoragwo me gũkũ thĩ na angĩ makoragwo me kĩ me kũrĩa igũrũ. Uchumi nĩguo ũcio. Rĩu ndagĩka ĩno for the first time bũrũri-inĩ ũyũ tũrakomba mbeca cia kũrĩha mĩcara, ũndũ tũtarĩ tweka. Tũrakomba mbeca cia kũrĩha mĩcara. Acio nĩ arwaru nginya a COVID matirĩ na insurance ona NHIF, na ndarĩ mũrwaru mũrimũ ũcio gacũrĩ mũthenya ũngĩ nĩkĩo ũrĩa hokaga. Ngai, imagine mũndũ ũtarĩ na insurance arĩa ona NHIF ũrĩa haroka, na hĩndĩ ĩyo tũkiuga ũguo tũgathiĩ tũkaiga tuongerere andũ. He riboti tũrekirwo nĩ Parliamentary Budget Office ĩraiga kũ maintain mũmbunge ta Moses Kuria akorwo e mbunge ĩra cost we ti mũndũ ũngĩ tondũ nĩwe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Taxpayer. Taxpayer mirioni 52 mwaka. Ũcoke rĩu nĩwarehe mbunge ya 500 ya 640, surely hau na mũkiuge nĩ siasa. Ta rũgamĩra oro hau tondũ mwandĩki akĩrĩ haha. Paũlũ, ũngĩrora ndereti ĩno, nĩ njiguĩte andũ makiuga ũhoro wa maũndũ maya ma representation. Ndeka mathabu, ndaigua Moses eka make, reke nani ngwĩkĩre mangĩ ndĩrekĩte. Andũ 360 constituencies, acio nĩ ambunge. Ũguo nĩ kuga akorwo andũ aikia a kura a Kenya matigacagũra at least atumia 120 kana at least athuri 120, no mũhaka tuongerere tũiyũrĩrĩrie na nomination list. Top up list ũrĩa tũkoragwo kũrĩa county assembly. Nyambe njuge one, ũhoro wa itĩ cia atumia iria cirendwo cikorwo ciĩ mbunge citinoka na BBI. Ũhoro wahĩtũkirio na katiba hingo ya 2010. Kĩrĩa kĩhanĩte nĩ atĩ mĩaka 10 nginya ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũtara implement ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio nĩ ũrakinyire handũ nginya igoti rĩraruta itua rĩrauga rĩu mbunge nĩ irigo, no na rĩrĩa Chief Justice arandĩkĩra president aremera a Moses maingatwo tondũ nĩ Bunge bunjwo. Bunge bunjwo na gũtikanaikare bunge ta ĩyo rĩngĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩikara thĩ twaubibia nĩ kuga atĩrĩrĩ, tweũrie atĩrĩrĩ, rĩu twaga kũthondeka kũheana njĩra ya kũrehe atumia mbunge rĩ, nĩ kuga Kenya gũtigakorwo na mbunge, tondũ igoti nĩ riugire gũtikanakorwo na mbunge ta ĩyo rĩngĩ. Koguo tũtikahota gũthura mbunge rĩngĩ, ona mbunge ĩyo yathiĩ yarehwo rĩngĩ yage atumia no ĩkaingatwo. Koguo ũhoro ũcio no mũhaka rĩu ũimplementwo. Alternative nĩ kuga atĩrĩrĩ, Moses rĩu, tondũ Moses nĩ aturĩtwo nĩ ũhoro ũcio ĩ, athiĩ oe constitutional amendment, athiĩ mbere ya andũ amera rutai nyamũ ĩno. Article ĩrĩa ya 2/3. Article ĩyo ya 2/3 yeherio. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkũigua biũ nĩ aturĩtwo na enda gũtuĩka patriotic atĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ njĩra ũguo atĩ nĩ twahĩtirie 2010, nĩ athiĩ mbere ya mũingĩ amere rutai na iguithia atumia mahũrĩre ũhoro ũcio. No Kenyans no marenda kĩpengere kĩu gĩkorwo kĩho, na kuo no mũhaka kĩ implementwo. Mwangi, rĩrĩa horera ũguo Moses, rĩrĩa mũrathiũrũrũkire mũkĩũnganagia mawoni rĩ, andũ nĩ maramwĩrire ũhoro wa mũrigo wa mbunge? Andũ nĩ maramwĩraga hĩhĩ nyihanyihia itĩ ici cia mbunge? Andũ nĩ maramwĩraga kĩũndũ kĩa andũ mũthemba ũcio? Generally maragia ũhoro wa wage bill, size ya thirikari, to bunge, tondũ thirikari ĩkoragwo ĩ nene throughout, to kuga atĩ no bunge tũrarora. Koguo ũhoro wa wage bill nĩ ũkorwo ũkoretwo ũkĩario thĩinĩ wa Kenya, no tũtingĩkorwo rĩu no tugire tweherie, tũtingĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa wage bill na itĩ ici no tũrenda cikorwo ciĩho, gũtuĩke atĩ maũndũ macio matingĩtwarana. No korwo ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nĩ aya Moses tũkũnyihĩria mĩcara, angĩkorwo nĩ maraigua biũ nĩ tũrĩhire mũno rĩ, nĩ manyihie mĩcara, tondũ o kĩrĩa gĩtũmaga mbeca ciongerereke cia mbunge nĩ tondũ nĩo meyongagĩrĩra mbeca. Mathiĩ makeyongerera mĩcara, makongerera allowances, gũtirĩ handũ mataroya mbeca, magacoka rĩu magoka magatwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũhũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, no ũmenye no marahĩtũkia na no marehe. Atirĩrĩ Beatrice, itanoka he Moses, Mutha aramĩta mbunge ya double decker, yandirikania marĩrĩ marĩa twakomaga kũrĩa senior chief, mũndũ wa mwana ũcio akomaga igũrũ na andũ arĩa mathiathiangĩte makomaga gũkũ thĩ. Mbunge ĩno ya double decker, hihi nĩ kũrarĩ na rĩendekithia rĩngĩ ta mũtongoria mũtumia ũngĩrakorirwo narĩo? Ndũyũ ũndũ wa mbere, ndũngĩkiuga nĩ mbunge ya double decker tondũ nĩ wongerera atumia, tondũ tũcokete kwĩyarĩrĩria nĩ tarĩ atumia aya nĩ arĩkũ na atumia aya nĩ andũ arĩkũ Kenya. Nĩ ta ithuĩ rĩ, Kenya rĩ, gũkũ bũrũri ũyũ rĩ, mũtumia onagwo tarĩ atarĩ mũndũ na ndarutaga tax, yet mũtumia no ũkuaga mũrigo ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa Kenya, o thĩinĩ wa maica ma ũmũthĩ ũyũ. Tũcoke tũrie Moses atĩrĩrĩ, mũtigĩtĩkĩre tũgĩcokie constituencies igana? Tũrauga atĩrĩrĩ, kana nĩ constituency igana, 1/3, 2/3 ĩkorwo ho, kana nĩ constituency 50? Ko aya mendete Kenya, nĩ twambe tweherie constituencies icio ciothe, tũcokie 100, tondũ hena bata kweri gũkorwo na 290? No wathiĩ kũhutia ĩmwe, ũrona thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Wathiĩ kuongerera ici 70, makauga ici nĩ cia andũ othe, koguo arũme no bado megwĩka atĩa? Mekũhũranĩra. Koguo niĩ no hoe ko twĩna ma tũrarĩrĩria andũ tũkauga wage bill nĩ nene, twambe twĩtĩkĩre ta bũrũri nyihiai constituency, tondũ mwanyihia rĩ, 2/3 ya atumia rĩ ĩgakorwo ho. Na ningĩ rĩ, na makariganĩrwo biũ biũ atĩ nĩma maragania augĩte. No niĩ njuge ũũ, gũtirĩ hĩndĩ atumia mangĩarĩrĩria kuma independent atĩ a BBIC rĩu nĩ makũrĩte, a maitũ acio marathiĩ na nĩo manjirie kũhũranĩra na kuga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo twarĩ na constituency cigana? Less than 200. Maugaga nĩ tũgerie tuone atumia na arũme nĩ maraingĩra mbunge nĩgetha tũhote gwĩka atĩa? Gwaka bũrũri ũyũ witũ. No tondũ Moses nĩ arona ũguo nĩ ũru rĩ, na njuge rĩrĩa Moses aingĩrire mbunge, nĩma kwarĩ mũtumia warũgamaga Gatũndũ. Mũtumia ũcio ahoirwo ambe ake atĩa, tiga kũrũgama Nĩ tũgũkũhe kawĩra kangĩ ũtige mweke ũyũ. Ko Moses arĩ mwega rĩ, angĩaugire tondũ tũretha two-third na tũtikwenda wage bill rĩ, niĩ ndikwenda gĩtĩ gĩkĩ, reke tũnengere mũtumia ũyũ ambe aingĩre tuone two-third ici. Ndenda tuthiĩ break no Moses ndenda gũkũhe kanya ĩ ngũrie kĩũria oro kĩu ndako ndoria ndoria Paul na ndoria Beatrice kĩũria kĩa rĩrĩ hena rĩendekithia hihi rĩegega makĩria rĩngĩrakorirwo ho nĩgetha tũtikagĩe na mbunge nene no at the same time tũkorwo thĩinĩ wa watho ũrĩa weragwo nĩ maraga wa gũbunja mbunge tondũ ndĩkinyanĩirie two thirds. Kenya nyambe correct Beatrice hanini. Mũtumia ũrĩa wabingĩte akĩingĩra mbunge twathire nake nomination. Na tũkĩrĩkia ũhoro thĩinĩ wa nomination. Okorwo he andũ angĩ marĩ na Beatrice ũcio nĩ ũhoro wa Beatrice. Acha arie ma mbere ya Ngai. No, no, nĩ ũhoro wa ma twathire nomination. Ya, nĩ ũhoro wa fact ya nomination. Nĩ mbere. Wa kerĩ, Paul araiga atĩ kĩpengere gĩkĩ andũ tũtware katiba ĩngĩ nĩgetha ĩvũtĩrwo nĩ andũ. Ĩno ĩho marahũthĩra mbia cia mũingĩ. Ti ciao. Marahũthĩra mbia cia mũingĩ cia thirikari which is again against the constitution. Kũhũthĩra mbia cia mũingĩ thĩinĩ wa initiative ambayo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ popular. Koguo nĩ mbia ciakwa na ciaku. Tũtigũtwara ĩngĩ, tũkũbũtĩra ĩno. Ko mena ũrũme na ũguo maraiga rĩ, mangiuga atĩrĩrĩ, mekĩre kĩpengere kĩu gĩa kweheria 81. 81 nĩyo yugĩte ũhoro wa Two thirds. wa two thirds. Nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, America mĩaka magana merĩ ma mĩrongo ĩtatũ matirĩ makinyia two third, a third. Ũmũthĩ me 21% kũrĩa Congress. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ wĩ mũndũ mũigaga Rwanda. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa thĩ democracy iria tũkobagia ĩkoragwo na system ĩno ya atumia. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũthiĩ kũrĩa Murang'a, kwĩ mbunge igĩrĩ, Senate na National National Assembly. Assembly. Gũkorwo na Senate ũmwe, women rep ũmwe thĩinĩ wa National Assembly na mbunge mũgwanja. Ũcio magoka kĩ? Kenda. Kenda. Harĩa acio kenda rĩ, twĩna mheshimiwa wa Sabina Wanjiru wa Chege, twĩna mheshimiwa wa Maua, twĩna mheshimiwa Alice wa Home, twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Ruth Wangari wa Mwaniki wa kũrĩa Kĩgumo. Acio othe rĩ, gũtirĩ ũthurĩtwo na mbota, mathurĩtwo na kura nĩ andũ raia. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru, twĩna mheshimiwa Jane wa Kĩhara. Andũ a Naivasha magatiga arũme, magathura Jane wa Kĩhara. Andũ aikia kura kũrĩa Girigiri, andũ agima mena mũtwe mwega, magatiga arũme magathura Martha Wangari. Andũ a kũrĩa Njoro magathiĩ magathura mũtumia wĩtagwo Charity Kathambi, magatiga arũme. Tugaga atĩrĩrĩ, nĩguo tũraigana Na atĩrĩrĩ. Senate bado. Na Senate bado no mũtumia kũu ũguo. Ũthiĩ kũrĩa Isiolo, na nĩguo Ithĩramu kana andũ arĩa matakoragwo mena ũhoro wa atumia mũno. Ũthiĩ kũrĩa wĩtagwo Lagdera, ũkore mũtumia wĩtagwo Sofia Abdi. Athire Cumarĩ ũgĩtiga arũme, ũkĩoya mũtumia. Thiĩ kũrĩa Likoni, ũkore mũtumia wĩtagwo Miss Mboko. Magĩtiga arũme, magĩthura acio. Maũndũ maya rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ watho atĩ nĩ third or two third. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kĩndũ nĩ maũndũ marĩa twĩtaga kĩrĩa inspirational. Aspirations. Aspiration. Atĩ tũrageria gũgakinya harĩa ũguo. Na ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ, itoano ĩno ĩcenjio nĩgetha ĩhote kũ underline ũhoro wa aspiration. Na marerutire wĩra mwega mũno, nĩmacokirie ngatho Paul. Haha maraigire ciama cie IBC maikare thĩ na ciama moranie ũrĩa kĩama kĩngĩhota gwĩka atĩa Kũnominate. Kũnominate atumia. Ũguo nĩ gũcokeria kĩũria gĩaku. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno tiga gũthiĩ kũhe andũ kũmathukia ũguo atĩ atumia igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩnana. Ũndũ ũcio ũngĩ Gacũri, niĩ ndathurwo Gatũndũ rĩ, tũngĩcirana na mũtumia ahote rĩ, niĩ wa mbere thuragwo nĩ atumia, nĩo mathuraga mũno. Na nĩ niĩ women rep wao. Tondũ nĩ menyaga ũhoro wa maĩ, nĩ niĩ menyaga ũhoro wa thitima, nĩ niĩ menyaga ũhoro wa mathukuru ma ciana ciao. Wathurwo wĩ mũtumia, ũrũgamĩrĩre arũme na ũrũgamĩrĩre kĩ? Atumia. Atumia. Wathurwo wĩ mũndũrũme, ũrũgamĩrĩre arũme, o ta ũrĩa gũtuĩkaga wathurwo, ũkarũgamĩrĩra arĩa magũthurire Na arĩa na arĩa matagũthurire. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno kuona andũ maikare thĩ macenjanie. Haya. Wa mũico ngĩrĩkia, reke ndige gwĩka Reke- Paul, handũ ha kũrehe mbiru ĩngĩ, mwaga gũcenjia gaka, niĩ nĩ niĩ supreme leader wa no, na no ngũmũiga thĩ. Haya. Gũtirĩ thĩna. Horera, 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 abotige, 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 abotige Beatrice, horera, na abotige Mwangi. Rĩu noigua Mutha arauga niwe woman rep wa nginya andũ a kũrĩa Gatũndũ. Rĩu kĩrĩrĩmbi nĩ kĩrĩ woman rep wake wetagwo Karo wa nyina wa Mbĩcĩ. Aiga twambe tũikĩrie hanini tũcoke tũcoke.